Good. Radio muno mwira ole dhibito hali ya hodha ya ule dhinye na aja ya furuli wa Kenya. Inoro TV tukua ture international. Tile hado totale na tuerora geru wa tukue tago kuwa. Tuna mweshimiwa mubuge wa Kiabu County ani Nyoka fi wagadesha. Ado wa Kiabu mamu mwede tema mwetaga Nyoks. Kana tigo? Mwema. Talim center ya NASA. Mareda huko rona yo. Metarire kura na maanerire kura. Mwaliwe na ana. Ure. Uhoro ucio wa Talim Center ya NASA utiri ndungi marenda marenda Kenya kuruo bara mone kamweke wa kuingira nigetha gukorwo kwina thirikari ya nusu mkate na uhoro ucio ni twaregire na tutigwitikira organization kana organization ya etikiretio kuruta wira wa gutara kura itagwo IEBC na uhoro ucio andu ni mekwenda manyite wega tondu gutiri giti mundu gwito Raila Omoro Odinga ahetwo tikia munada tikia IEBC tikia kuria kiri wira wake ni angikorwo ni ogatuika presidential candidate na nitraera mudu yetagwo Kalonzo emenyerere muno kufuatana na Joho nileho ni athira ahingurite kanua mucene uthie gutwarana kuria Migori ararathwo ni andu akundu kuu amenye kiama kia ODM matirenda andu angi marenda Njaruo kwoguo mudu gwitwo Kalonzo ujichunge sana mudu gwitwo Mudavadi utiri handu mwinaho thiini wa kiama kiu kia NASA marenda Talim Center riria me uria megwika ni kuoya numbers itari ciama majie gutangatha nigetha Kenya kuruo na kwaruo andu majie kuita thakame o ringi tucoke ICC o haria twaimite na mumenye andu acio manyitanite na andu aiganona wira wao wari wa gutwara president kuria Hague na no ocean iyo niyo formula tondu nirutite wira before niyo marageria uhoro wa kurehe mbara uhoro wa tallying centers mwike nyumba kwanyu mucii notike ati uhoro wa kuga ati tutaweka tutatangaza munatangaza kama nani muheto ri utha ni wira wa gutangaza ocean ti wao wira wa gutangaza ni wira wa IBC na adwa mida ni mekwenda memenyere muno tondu kuheaga aguruki ta ya forum ni tondu ni atongoria but tumarete njira iyo ri Kenya tungirua ringi ri tungikorwo tutwarite tutwaranite na ithuĩ andu a Kenya media ni ithomithitie andu a Kenya muno ni mathomithio na metikire atiriri kwaga kuheaga andu amwe forum ya gutangatha maundu ciaituĩkanda na maundu megutuma andu makorwo no kuringana na marigwo atiriri ati thiini wa mabururi maria magacirite muno kidemokraci nigukoragwo na uhoro ucio utiri na thina no ni uraiguire akiuga ni agatangatha we mwenyewe akarugama akoiga ni agatangatha ki result ciao etau na ũratangatha ũguo nĩkĩ gĩtũmi nĩkĩ motive nĩkĩ tondũ nĩtũraririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ thĩinĩ wa itũra tũramenya predominantly ciĩ gĩkũyũ kĩingĩ ta mũtwa pa kũrĩa Mombatha atĩ gĩtĩ kĩu kĩoirwo nĩ mũndũ wa ODM tũkĩũĩ matingĩikĩria mũndũ wa ODM no nĩ ũndũ wa kĩ violence kwoguo nĩ ũkuo kwenda area ciao ikorwo ciĩna andu a kumonita na andu a security nene muno nigetha makorwo makimonita nituramenya kwao ni already ni muronire direct nomination ni iraheanirwo ni muraigua mundu uyu ri kwanza ri candidate a ri mena ciuria cia uhoro wa githomo kiao tondu ndungikorwo anyitire ndi ugithie university no ni araheirwo ki direct nomination ni kuonania ungumania wao ni high level na already ni wanjitie gwika atia kuruta wira thengio tondu ona IBC ni raugire atiriri ni wira wayo gwikithia githurano na kuonerera moimirira na ti mundu ungi haya mitero gatundu mbuguo ni arenda kumenya uhoro wa mbeca wirirwo gutwara kuo niguo tatu uhe uhoro ucio gatundu ni turatigire kuu milioni ithatu twathie kuo gatundu no icio ni ikundi iria cia applyte na ni ndoiga ikundi iria ciikite application thiini wa affirmative action mbeca ici ciatumia ni ngiri ithatu ni turaheire magana matano criteria ni ati makorwo maratathi mao mari mega ati mundu ni registered ikundi kiao mena account ya fegi mena kiria minute cia kuga na ni mandikite proposal uria wira uria marutaga uria marenda guteithio na kigina kiria mangienda guteithio nakio mbeca icio ni mwaigua ni cigana
iria iraheanwo kwoguo tutingihota kuhe ikundi ciothe tuhotete kuhe magana matano group ikundi ngiri ithatu niciikite ati ciikite application kwoguo nikio turaiga ni mutaratara urathie na mbere na tondu ni disbursement ya kiria ya mbere ri na ugakorwo ati tutimakinyire no ni meukinyirwo next k next financial year tondu nito ti ayikinya githurano no ninge application ciao ciho already kiria ni twaritwo nginya kuria national board riria kiria tukaheo disbursement kana kuota ya mbeca icio igiukari already mitaratara na meke me thiini wa pipeline ya mawira uria magiirwo ni gukorwo makiruta kwoguo ri 2017 riu nyoka agicoka kari mukimenya no ibesa cyanyu ni gakihe mwai ni waku magatongora arenda kumenya hihi mefago da gukoro ina yokure ya kudu gitoga tongora muno muno kirati na nage kumare duoneke ta itura ri cyai kuhe kana matura mashima no ko ina ku ne de ko turare itongora na first rocio mena prize giving day pogo ni gakorwo ku na tuheanite equipment cia cukuru kiria kugatongora primary try na ginya mwarimu okuo nituthiaga na ona nituthomete kanitha ya PCA kwoguo itura irito niturathie kuo nginya gikumari na kwina gikundi kinjitite nga mweri wa kenda igikundi giatumia no twitikire atiriri kia mbure andu ni milioni igiri nituguthie matura na nituragithie no ningi angikorwo ndithomaga kanitha ya PCA wa Catholic kana ACK ri nitukuonana dogiba okay mode kokomania matora macio me mothe ri no wira ni turaruta na ginya ona kuo kuhe na program ni totete kuya adu kirathi kigima ki adu 40 na program ya na ya adona okay na adu acio already mathiete course ye yo ri utire umwe utaimite hau atari na wira wa kuruta kana ni wira wa insurance kana ni fegi kana ni wira wa guku thini wa catering tuna kirathi kigima ya kuma mwena wa ruiru tarugamira hau mweshimi wa nyoka thi ati kothi icio wa twira ri ni sms yoka ha kothi icio mweshimi wa atarĩria ciathomithanagio muthenya umwe ni githomo kiriku mundu angenyita na muthenya umwe kothi icio ri itwaragwo 6 weeks na ithomithagio coping na coping na yo ĩngĩ ĩgathiĩ tika technical na andũ acio marĩ borders ĩno ya NCA3 ya mekanika rĩ nĩ wĩra mũndũ akoragwo akĩruta na ti nĩ ndarutanaga nĩ wabici ya thirikari ĩtagwo National Construction Authority nĩo mekaga seminar maka assess kana mũndũ ũcio ena kĩ ena ũhoti wa kũruta wĩra no nĩ mũndũ ũkoretwo kĩ wĩra-inĩ ũcio thikũ igĩrĩ magathiĩ maka assesswo magathomithia ũhoro wa okay angĩkorwo nĩ proposal maũndũ marĩa wagĩirwo nĩ gũkorwo wĩnamo nĩgetha ũhote gwĩka atĩa kwa apply tender cia thirikari ũkorwo wĩna certification tondũ nĩ tũrona ona andũ manjia mawĩra rĩ nĩ maroka makorio nĩ kanjũ kana kĩ atĩrĩrĩ we rĩ wĩra ũyũ rĩ ũraruta atĩa nĩguo thengio wabici ĩno yaku harĩa akamĩte kona rĩ wonekaga kuo rĩ normally jumatatu no tarĩu tondu twĩ field o muthenya o muthenya ri gũtirĩ rĩu tũracerera matũra me mothe kwoguo mathaa maitũ ma gũkorwo mawabici-inĩ nĩ marakorwo me manyinyi mũno no gũtingĩaga gũkorwo kwĩna secretary wakwa arĩ secretary wa kanitha ĩno ya Anglican kwoguo mathiĩ ho nĩ megũtungatwo ũrĩa kwagĩrĩire na twacemania na kĩrĩa na andũ a wabici nĩ mekũhe briefing ya maũndũ marĩa makoretwo ani nyoka fi wagatheca umĩte thĩinĩ wa family imwe ciria ci ngumo bũrũri-inĩ wa Kenya no mũrũgamo waku wa kĩũteti kana wĩtĩkio waku wa kĩũteti ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ wa gũtungatĩra Wanjiku na tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mũndũ ahetwo rĩ mũno ti kuga atĩ tondũ umĩte mbarĩ fulani nĩ ĩteithagia tondũ ta gwitũ ona tũngĩtua gwĩta mũcemanio wa nyũmba rĩ tũtingĩkorwo mũciĩ no tũthire kĩwanja tũcingĩaga gũkorwo tũkinyĩtie andũ 100,000 kĩrĩa tondũ guka akĩrĩ na atumia 63 ũcio nĩ
vava muka ari na atumia 13 na ngitara ati hinde yo andu makoragwo mena ciana ina inyanya ri inyanya 10 ri ni ukio na yo ni nyumba nene na ni jokagiria ngai ngatho tondu ni hataithagia muno na gwito agotire mundu tangirota oige atiriri igukagwo ni ndimuwe mamagwo ni ndimuwe kwoguo kuria mangenda kunjitari ni moye ati we ungikahitia ona bebuge ni manjiraga unajua baba yako akiwa dio tulikuwa tunafanya kazi na yeye kwoguo we murunge ona uri ya society ndungithie waje kwa rio yo kwenda na ndungi nikendraiga ndungithie kwaje kurumana tondu riri na ndungikama maundu megucambithia family kana bururi tondu riri ukoragwo kuriirwo maitho na gutire mundu utangigwita ukunyange akwire ata ugwo ndurathie ugwo ugwo wetekio waku nyoka fi wagaresha wakite tini gutaithia na gutugatira wajiko gutugatira tagio kuria kia mucho ni getha nguo hore tondu ni ndona president ni aroka Kiambu na ni jona nginya ugikorwo kuo icera ini riu Kiambu ino ri ni Kiambu ino tondu ndira mirora muno na ni dikre interest kuo nyambe gere mwiroreri ugwo no ti cia kurugama Kiambu ira fatara utongori hana atia Kiambu ni rafataria rafatara atongoria maramenya uria mareka na ni rafatara ukoro kwina andu matekwienda tondu tungirora haria Kiambu iriri na tinirutite president eriri na haria tukuhiriria Nairobi iri ithu ni teithie bedroom yake ya Nairobi ni ithu tukoragwo tukuwete na andu bururi ewe wothe witikitie itonga ciothe kana utonga wothe wi Kiambu maroro uhoro wa thibitari marora kiria uhoro wa cukuru makona kweri kuu nikuo ki maundu mothe ma uthii wa na mbere makoragwo mari koguo ni turabatara andu matekwienda andu megwitikira gutungatira muingi andu matari na ucuke ona uriku makirugama tondu riu ni turonire ni turona warora news mukareherwo stories ya kumakia ya itwikada ate you know maudu maria mundu anakorwa agika wira wake ataningira kana mbere atanajia maudu maria arekaga mitugwere ya mundu ucio arutaga kana ukaigwa ehe uyo ari arutaga wira wa gutunyana ari muici uyo ngari angaki karigwo riuri kweri Kiambure ni turabatara andu tacio magitongoria tondu niereke ngwire nie ndimu maku ndirenda kumenya kuria title ya Kiambu iri yambe hingirwo kuria treasury tondu maundu maria turona magiuka ni maundu ma kumakania ni turenda kweri angikorwo wira na tondu kwina institutions kana thirikari kuria akoragwo ika investigations maundu maya makorwo makirutwo uria kwagiriire tondu ni tumeme ni turahuthirwo uru na kuheana maundu matari maria magiriire ukona ni haraga utheri in terms of wira uria urarutwo nikigatuma uge ati title deed ya Kiambu ihingirwo ai we ni kwi maundu mamwe maramakania tondu ariri utonga witu ri na kana mathina maria makoragwo me wabici yakwa ri atumia ni matunyirwo migunda yao atumia ni maroka maririte makoigania muthuri wakwa akua ri ni ndaingatirwo gwitu mucii ciana citu ri ni iranyingata kwanza area maundu muno especially area ya Juja ona na kuria Thika ukona iko he ona githunguri ni kuri ukona double allocation cia title na maundu ta macio koguo ni harabatara digitalization ikuo na angikorwo ni mugunda wa kiria wa muingi wikirwo public gazettement nigetha utikana kwa kwi mundu uri ukakuoya kana assets ciothe cia Kiambu ni turenda gucimenya tondu tutirenda tuthurage andu makaingira ugakora ati kiria kiwanja kia thitima kana kiria kia muingi haria mathakagira mubira mundu ni aikirie muhuko maundu ta macio ni tukwenda kimenya na kionia kia mathina macio ri ni utongoria uria wagiriire kia andu maretwo United for Kiambu no kiuria kianjuge atiriri ni tukurora muingi ni uwi ni urathikiriria ni urerorera nie ndingikiuga uguo tondu ariri gutiri mundu utari na interest yake na kurora kweri haria mundu angikorwo arugamiriire ndaiga atongoria matari no ciuke atongoria mena plan na turenda kumiona ati Kiambu tugwika ona nona
within the law na ndo aria maramenya ati giti icio uguri aciagirwo ni gukoro cigika kia governor gikago kia senator gikago kia women rep gikago na wiro uria wagirwo ni gukoro kirutu na nie ndi mundu muno utetagira kuga ni turenda kumenya property ya muingi ri hari ri na yandikwo ngathiti ni nigetha tungigathi handu tukore ati mundu ni akuire property haria itari yake ni agacokia na gutire kurihwo utile kule huo ni iso kerio muige na angikone kikaraja kia mufira kana ki hau kine ya nwa nigeza kiki ate kihudagiro ni muige ugo ni huo na nwa nyede todu kiabu aduare meguku ni igi muno itoga adu anake talent ni guku irati ya todu mudu adhiaga akarigori uri aduare ya itori na ni huo hena potential na maudu maria magi kwa dhini waki abu mela ikiri tukashoka ni hivyo ati ya nigeza tuhote ukapcha maudu tamashi maudu kwa dake kia emwe mwishi mwani nyoka fiwaka desa aliria aduwa kwa nyuki abu aduwa kia abu ni dreo farige kuruga magetiki ukia women representatives na wira todu ni hedi tulajiri ya nentrana ilo kigena dreda muhe kana mojo kia gitu ineki u nigeza hote kutugati ya nadekia kurora uhoro ucio wa ndume na mawathe turore ikundi icio cia atumia na turwire yuthi itu nigetha ikorwo ikiandikwa mawira kana ikirutithia mawira harĩa magĩrĩire na wĩra ucio ũngĩhota kũrutwo nĩ mũndũ wanaũruta mũndũ ũĩ na mũndũ ũngĩmenya mũno ũhoro ũrĩa thirikari ĩrutaga wĩra na harĩa angĩheo gĩtĩo atĩ athiĩ ndegũcokio ndekũingatwo kana eroragĩrwo na ritho rĩa mwena tondũ nĩ aramenya gũtirĩ kũndũ angĩkinyia kĩ maũndũ marĩa magĩrĩire nĩ ũndũ wa andũ akwao. Thank you Nyox. Asante sana. Ucio nĩ mũmbunge wa kaunti ya Kiambu mheshimiwa Anne Nyokabi wa Gathecha. Ithaa rĩa thaa igĩrĩ nĩ rĩakinya. Njoroge wa gĩthĩnji ũka yanageria kayo mũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo Jacinta Basha nĩ wa kuma kũrĩa Gatũndũ nake atũhe ũhoro ũrĩa okĩte naguo. Tũhoya gũcokera tabarĩra ĩno thaa inyanya nginya thaa ikũmi cia hwaĩ-inĩ. Niĩ ndithiĩte ndĩ gũkũ Joyce wa Mamoka na yo tũinĩre na tũgĩkũmenya makĩria na arĩa hothe mũrĩ mũgakĩririkanaga rangi no ũrĩa na mbeca. Nĩ ndĩ mũmemba.